gĩakwa kĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka mwete njerũ ndokĩre mwone wendo kĩhana ta matatũ cia Rũirũ na Gĩthũrai ũrĩa wagũthekia ingĩra hena bathi ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩinĩ ũrĩa wagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra na ũikare thĩ gwakwa gũgĩtuĩka parking ngari-inĩ themba yothe matinga na marori matatũ ona mbathi personal kibikibi mĩithikiri ona magũrũ ingĩmunya na gĩcicio ingĩhĩta nĩra parking gũgĩtuĩka kĩũngũrũrio kĩhato gĩa gĩcagi ũrĩa wagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra na ũikare thĩ gĩkũika tata mũici hamwe na maciaro makũmbĩrĩra ciaku ciothe rĩmwe nginya kwanyu kĩhoyo gĩkehũra wakwo gatuĩka rĩcumbĩ ta mũtumi awaroti mandĩko nĩ maroiga ũtharia no rĩhĩtia rĩtithanagia metha-inĩ ũrĩa wagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra na ũikare thĩ ũrĩa wagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra ndagũthekia ingĩra hebu zungusha kiuno na ũikare thĩ Zangalewa wapati kazi ati ngumu kama nini mwena wanyo gothi kama by Wanjine wale wako gediga ni mũcang'ang'o darling ora wagũthekia rĩu ũmwĩraga what's up baby twende kasonge uko room number idhaa imeiva baba kia gũtũma emoji kwa saa thikũ ici are you sure really kehana tambarũria cia Rũirũ na Gĩthũrai ũrĩa wagũthekia ingĩra na bathi ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ ũrĩa wagũthekia ingĩra nathekia rĩu nani ngaingĩra na ngaikara thĩ no nginya ũingĩre ngui mbembe nĩ ndoge na kũmenya rĩrĩ ngũciona makĩria mũno rĩ nĩ kũmenya your worth nĩkĩo tarĩ we wĩna kana mũciĩ wĩragwo kenene gathaka ndwĩciria kĩndũ kĩmwe gĩtũgiaga nĩ rĩrĩ ũngĩkorwo ndwerirwo wĩ mũthaka ũrenda kũingĩra kũrĩa wethekio eni toka tũcemanie nawe ngwĩre Aki Muthoni you are beautiful kind serious rĩu gaikaraga ũkĩraga ciana ciaku nĩ thaka ĩra mũtumia waku nĩ mũthaka tondũ rĩu ningĩ wa kũmwĩra nginya kũmũtambũra athi wĩra-inĩ erwo rĩ koridũ-inĩ ahagwo rĩ nerwo nĩ mũthaka na nunga wega rĩ ekwaga kũingĩra na ikare thĩ nĩkĩ appreciate them erwo unanuka poa you look beautiful I love your dress koguo tu mũndũ ũcio nĩ aiganĩte rũciũ erwo mathiĩ lunch date no arĩa andũ mendete gũtinda makĩrwo gũtinda andũ magakĩruta tũtikarĩa gabagara tũtigathiĩ mũgithi wa Shell tũgĩkwĩra you're beautiful yeah you should but it starts with yourself I know I am beautiful
And wonderfully made. I look into the mirror and say, hi, Modoni, baby. How are you? Smile. Go around, mama. Close your eyes. Are you smelling nice? How was your shower? Thank you, Jehovah. I'm fearfully and wonderfully made. So you are number 50. Ogyoka kwirwo. Anawagithio ni Rose wa some West distributors. No go ndagithika muno. Gorie. Riwe ni urekiro nyumba. Yeah, of course. Ya gwithima. Abao jerecia wajine tondu njuri urenda kunjuria. Abao ni katire ke wajine. Wajine ni wene araruma no na kororendo ni campus people. Wajine we no aragituthesha. Nini? Waka werwo tu. Modoni yaki beautiful. I love your figure. Napenda sauti yako. I know. Napendaga kwanza vile naonaga ukitembea. Kumbuka kutembea. Umechelewa. Hata jana venye ulini text nilipenda handwriting yako. Na nikaga so to meet wapi? Si kuja home nionyesha kuhang curtains. Unaishi wapi? Naishi Doni. Okay. Utakaa mnyonyesha kuhang curtains. Alafu unajua kwetu kuna wakora lazima nilale. Kuna problem hata. Niko na vitanda 2. Uko na track pant flexible inaweza nitosha ya kudoze nayo. Acha niko na sindano isipokutosha tutashona. Nakero worozio. Na uroge. Na ubebe jaku. Umark territory. No. Let me tell you. It should start by yourself. Kwetekia. Ugera kwetekia. Uthi hando hate. Ogwe. We okere. I'm the strongest woman in this world. Excuse you. I am beautiful. And wonderfully made. That's it. Period. I'm worth. I'm a woman. Na manya re training ndi to kurutai. Umenya kora wambiri taruri. Nko wako wetekia. Yes, kora wambiri haria we munini ndu ati mundu agutamburaga. You see that's a very big work you do now. Tondu ndo gocoka ndaya maito guo unyihe ringi maciaro ringi. Thi hau gicicio-ini kia bathroom ya kwanyu. Withamba uguo uge I have very nice eyes. Na kaka niko na contacts. And what I talk to yourself. Talk to your inner spirit. Yes. Your inner self. Tarikendero rea. Keguo. Atawaiga atia. Atawajini aturuma atia ne gutuma. Aturatu wira wanyu muona mwatheki ori. Ekademo ya kamba. No kuingira. Kagisise gakokira iro. Na mugaikara thi. Ate. Wira wanyu mwagaithio mwasimairerwo. Pasa ni andu mena tukari mutiendaga kumenya kana ni tukuru. Get yourself a mirror. Hi mommy. Hi Modoni. Wow. Is that voice yours? Yes. I love my eyes. I have brown eyes. Ndio we higirita ku. Kioro? Tondu athaka ugiambia kwari ugo ni kuheo iria ni andu. Let them do it. Nukunyitwo ni andu broti. I love my complexion. Diko bleach. I love my nails. I love my dental. Na when you go na rabbit teeth, mageo maya makwa mago kumwena ni manene. Na veka. Gare. Mama meta ko rabbit teeth. Rabbit teeth. Dera wathiri no mathiri na mageo monene ndo ikorogo. Mane kana ini riu. Nenda go meta ko atia. Medagiri. You have beautiful medagiri, baby. Yes. Oima. Dera go ginya dena githuri kinene. Look at you, honey. You look nice, mommy. So now, wake up, freshen up, get ready for the day. Yes. Okay, well, thank you, Lord. Thank you. And Am smile. I fearfully and wonderfully made? Yes. Yes, I created you in my own image, mommy. Go, girl. Baby. Iletwa te self-affirmation. Jitambue wewe. Usigoje kutambuliwa. Teuke aweterere utaburo ne gatonye. Gatonye gukwira so what? Ona gatonya gutambura ndagika we ngiri. Iguria kiuga ati andu aria metagwo Miss Kenya. So what? So what? Riu wewe ambe witambure. Na ithuothe tuthondeketwo mwanya o mundu we are different. Watukuria kimo karia wega utari na pressure.
tiga gukira ati uraigua ta wina kaguku guku na wina kiguta guku ikara uguo wega tiga kwasa gweterera ati gutamburwo ni mundu by the way guku ni kuo utari hotel jami ore anyitana ugaikara koria conductor aya ero ni muthaiga jigua muthaiga very good na jigua siaza gukweta wo mazinga nga musingi aya kaibanga ni ando makire atia excuse you are good no re wago guo ingira ureragwo na guku fara you are beautiful matatu ciero iro ayo thakirwo you are beautiful no ona kiundu ngindire uragia ri ona inyu atumia ni mukwenda mutigage kuhenia atumia ari angi atia tuwe mutu twacemania nake ekite makeup na ndirari njego na hanini eni wokiona ona acio angĩ nĩmarona no ti aratake tondũ ngwĩciria hakari nĩrahire ta na kĩhwaiti fulani arayera kabukusui mũirĩtu ũngĩ marahũragwo nake mbica kamera hey, you're looking good I love your makeup rĩu ũngĩeterera rĩu atĩ wĩrwo nĩ atumia magoge gũtupanisha merage ima as we are in competition ithuĩ tũreciragia nĩ face mask ehaka we are in competition no nginya rĩu wĩrore hau we wĩmenye rĩu ũcio ndaremenya wambe wĩmenye rĩu nĩ ũrĩkaga maũndũ ũrĩa magĩrĩire ũgekĩra nguo iria ciagĩrĩire kũrĩa wagĩbatiĩ kwagĩrĩra kana getha gĩcicio kĩnene ũgatheka kũrĩa kwagĩrĩire ũndũ tũracemanire nake aranjĩra kaĩ ndaratheka ndĩrarigwo ndĩrĩrĩ kaĩ ndĩkarĩ njirĩragĩrwo kagege gaka kainagwo ndĩthekaga kũndũ guothe nginya ngĩambata nĩkwĩmenya batiĩ gũthekera kameme tu tafadhali ona rĩrĩ ũndũ ũcio wa gũtheka macone mũndũ akwĩra ũtheke ũrĩa ũthekaga kameme rĩ nĩ handũ hothe thiagwo njũragwo eha mũthoni seriously atiga kumbe biti lazima tujijue ndero itagwo self affirmation ukishajijua uko sawa uko mbele uko lembe Brandon Wakaraja jijue self affirmation jitambue eni ongea kwimenya ugutindikwo utindikwo waji kuhingira nyumba uikare ona nĩ ndanoga ngai ndanyendete ndĩ mũru ndĩ mũcongi ndĩ mũnoru ndĩ mũhĩnju ndĩ mũharu ndĩ ndĩrorwo nĩ toro wĩyũrage na makĩria mũno ũrĩgeithagio ũrĩcima iragwo kaingĩra box tondũ ũrona acio tarĩo maragũtambũra mũno tondũ agire gwĩtambũra ũrĩragwo I love your smile ũkamũbuata I love your height na navyo vyo ndũrĩ mũraihu kamabuata I love the preaching let's go tothe mbeca umuthi nĩ tũrakũhũrĩra thimũ tũkũhe mbeca baribari twĩna mageca ma mũtũrĩre in a few minutes na nĩ ciringi 300 na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra kana kũhihinya thimũ-inĩ yaku *466# very good *466# wĩna mweke wa gũthura gĩkobũ kĩa mbere nginya gĩa gatandatũ na ciringi 50 peke yake wona mbeca ciaku weterere thimũ yakwa mimi anapigia wewe in a few minutes *466# chagua kikapu 1 to 6 ukore go shiringi 50 na wekera pin yaku ya M-Pesa wehotanira nginyagia 300,000. Thank you so much Terry Kimani, thank you so much Modoni, thank you Murashia, thank you everybody uri oranyiterera Jockey Fans Drive Jockey gwirire tiganga boots arekeraga designer atasoma apate shelter na Mungu atatubariki. Wota kujitete na beo ni 247247 ikira 0742 965681 0742 965681 Florence Jockey Fans Drive na Ngai nĩ gũthina mbere na gũkũrathima tũracokerera na oyai na nĩ mũkũheo mathai nĩ mũkuona ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa mathaga nĩ onaga na ũrĩa ringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo nĩguo gwĩkĩra oyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860 *387# Kameme Classifieds. Aikaria maragwa Kigumo na Kandara kambuni yanyu ya maĩ nĩyo Muswasco nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na ũbacĩrĩri wa maĩ o tũkĩgacĩrithagia ũkinyanĩria ũyũ wa bata nĩguo kũnyihia wanangĩki na gũkinyĩria arĩa me kĩanda waku ũtungata ũyũ tũhũrĩre riboti ũngĩona maĩ magĩitĩka matũrĩkĩte ona kana makĩiywo no tũhũrĩre thimũ kũrĩ namba 0716645343 kana ũtũcerere wabici ĩrĩa yakuhĩ nawe wĩtheme na ũici wa maĩ tondũ kũringana na Water Act 2016
COVID-19 wishi wa maĩ nĩũcũngagĩrĩria kũnyitwo na kũhũrwo faini ya nginyagia ciringi milioni 1. Kameme Classified. Thank you. Thank you so much. Hari Modoreto Blessed Hunter auga being your best first friend. Wabe okoro we niwe murata waku wa mbere. Ujitambue. Itokete gukura ni ufati gwithamba ri. Ni ufati gukoro we murata waku wire ni ufati gukoro we ogete. Withambe na wari uriri. Ocenjie mazidi. Ureciria tata we murata wake rubane kuka gukwira ocenjie nguo. Never. Niwe wivange. Wiyende. Ukoro we murata waku wa mbere. Otherwise sasa Imoa Morone arauga mimi sasa ninajitambua. Lazima ujitambue. Kitu ya kwanza muhimu ni kujitambua. Usipojitambua sitakutambua. Hakuna. Usipojijua sitakujua. Hakuna kitu kama hiyo. No nginya wimenye. Witambure. Tiga utinda tukinogia ningi ngai. Onogie na riri confidence. Tiri ngai. Arafu ugithi bara ri. Igore cio maratheka. No komete ugu nduri rethamba kuma iyo. Na niguo kurire. Ona ndume urirwo basi ukihake jamaa. Kaire uguo. Wihake jamaa nyumba umeja urirwo. Tarora uria kwina heho. No urarugaga. Ano mundu na giko ndaigua heho. Tugicagi tutagithambaga hindi ya mbura. Uria nogete. Kinya wathi gwithamba sade ni gwithiga. Aba gwithiga. Aba emenye. Tuzoka guka ku join hands as a country gutambura. Joy Millers Limited. Yes. Yeah, nio matuthorekeire mutu twendete muno wa cabaci. Magatuthira mutu ina cama muno. Watua kuruga kindu giothe kirabatara mutu wa ngano. Ugatigirira ni wathie nduka-ini ugetia Raha Premium ngano. Na mutu ukoragwo wi multi purpose. Yes. Ni kuga ati no ni wa kindu giothe kirabatara ngano either ni cabaci. Yes. Madathi, mahamri. Yes. We urugaga KDF in large quantities. We urugaga thabutha kwa wingi. We urugaga keki. Yes. Watua kugura mutu wa ngano. Ugukuhe maumirira mega. Yes. Na utakerira no gukenia customers ciaku. Tumira mutu wa Raha Premium home baking flour. Kabisa. Ndirona mundu gwitwo maitho make abu arauga watu wajitambue. Hata yeye anajitambua. Macho ya dunia. Anatembeaga heads high. Of course. Yeah. Shin high. And he smiles. Shin high. Yes, you have to have your head high, man. Na githuri mbere. Na ni wabanya. Uthiaga uguo na wina marathathi macio mothe. Woka guku. Ugithi gwikwo interview ni tondu ni nduretambura. Urenda gwikara guta wina mageca. Ureciria ona ni maramenya ndukurarite gwaku. Ona ta maramenya nginya pia ni kuneo. Kiratu wetia mundu. Matingimenya. Ona ta moy come confidently. You must. No kahoyaga Ngai. Yes. Agakuongerera confidence. Kuihuria. Oh yes. Ati gutire kundu utangiingira. Mtastecia tarakikira miniskirt. Teretwo na tuguru tutungu. Riu ni abire gwico na tarakimaka riu. Watindaga online. Ona hips cia ritwa ngane cia kundunga riu atagitigage. Riu ati ni okire wega kumerwo. You must be confident. Yes. Acha job. Wananiambia niko na miguu za sporti. Niko na kazini yangu anaitwa Ivan, nataka job. Acha mom. Kuna girlfriend ya Ikonya anataka job. Unaacha when? Anyway, life must move on. Life has to go on. Life has to go on. Na no get na opinion isi adu. People will always have opinions. Ogo take opinion todo nduremenya. Taru he story ra twathoma twiciana ya muthuri uria mai na murio na bunda. Magicemania na andu makirwo murio agirwo no gukora agitwarithia bunda. Nawe muthuri ukue baithikiri. Mwiso makirikia ga story kau ri ndu ahutira opinion isi andu aingiri. Muthuri akuete bunda. Muri akua baithikiri. Igwe. Nigo tinda mukirwo. Nigo akwimenya. Kwa kwimenya. No kinyongiro tondu remenya. Yes. Eni. Know yourself. Wemenya. No ngiro ni. Na wetambure. MC Zakuru ni uratungu hari. Utangikigwa. Sio ni opinion isi yake. Ngimenya ne mitambo-ini. Nawe mwene arakora no thunguhite. Mitambo. We arerwo no. Big up MC Zakuru. Shirwa Uhuru Market. Negeithia Baby Shark. Baby Shark tuli. Na twena magesha pastor witu ni akinyire Apostle Joyce guko. No anarikia gukinya.
Torero atereri, what people think about you is not your responsibility. Yako ni kujitambua. It's not your responsibility. Exactly. Na maundu maya turaria turega ku practice uguo niki. Wati ndo makite andu marauga. It's not their responsibility. No, you see, I'm not responsible for your own assumptions. That's all right. Yeah, whatever you assume about me, that's I you. can't control your brain. Yeah. Or your gauge horo wakwa. In fact, kanyamoka unende ndaguthomera. Gwĩcia nĩ ũrathomera kĩndũ nĩgetha magecokeri kabrain kau ngĩrĩ gaguthomera what you can control and what you cannot control etagwo winner spirit. Yes. No amenya marĩa ũtangĩhota rĩ control watigana namo. No iguo nĩ winners. Winners spirit. Nayo nĩ ndĩrenda andũ magaikara makĩmeroraga mũno horo wa brain. Ũkameka gĩcua we nĩ wetambũra wetereire gũtambũrwo. Eni How no gwĩkora no wambie kũingĩrio box. Yes. Winner spirit. Eo ngĩmĩona ũguo no nginya ngũthomere. Kwĩ maũndũ ũtangĩcenjia mandũ. Ũrĩa andũ meciragia ũhoro kwĩgiĩ. Tau nĩ njĩragwo nja dread. Mara ndũkenje. Mara thiĩ gym. Nĩũraraiha. Ngĩbuatĩrĩra andũ acio othe rĩ. Ũrakuga. Nyendenja rũciũ njĩrwo ndũkenje ngwĩka atĩ na nĩnyenjire. Ona ndege nyeragwo mirenge hau kahara nĩ kega agathia akamerenga kiothe ngĩguthomera horo wa winner spirit apostle guku agiuka what you cannot control. Yes. And what you can control. You can control. Yes. Positive attitude. Neguo. Yes. My inner peace. My inner. Yes. I can control. Thayo wana thĩinĩ wa ngoro. What I eat and how to stay healthy. Mau nĩ maũndũ serious ingĩhota gũ control. Niĩ ndĩrenda kũnyua macani marĩa ngũnyua. Ndure ndikwenda kũnyua iria. Ngũrĩa itumbĩ rĩtarĩ rĩa maguta. Ngũrĩa kamũtu ga kabagara. I can choose to control what I can control. Finding creative different ways to make money. Ndũngĩndeithia. My relationship with my friends and family. Ono ngĩkorohia na atĩa. Ono ngehoya na thio miciothe ndũngĩhota kũni control family yako. And my productivity. What you cannot control. Yes. Na ndĩrenda ũnyite na ũnyite wega. Marĩa rĩu itangĩhota gũ control. What others think about me. Ndingĩhota gũkorwo ngĩ control. Some think I came to work drunk. I am not supposed to be brown. You have a hoarse voice. I'm supposed to have 10 children. Yes. I am supposed to be married to an old man. I cannot control what they do. Sorry. So you post your nonsense, I cannot control. Continue thinking. I cannot waste my money getting to run after you. How others feel. If you feel you don't like me, hi, cheers. Remember? If you feel I'm disgusting, hi, sorry, I can't control you. Yeah. If you feel I don't make sense, hi. If you feel I'm a good vibe, what's up? That's a positive vibe. I cannot control. Yeah. What others say about me? About you? Yes. Dagehota. He get industry there. You can't control the beliefs and perception of others. Uria meteketie. Koro eteketie juju. Teketie kuruta mahu. Eteketie ndete bongo. Ndete kamaru. Eteketie negetha agacire no nginya. I cannot control the past. Ishaenda hiyo. Rĩu ũngĩnjĩra ndekire ndingĩhota gũ control. Past ishaenda. Sorry. Ndingĩhota gũ control the future. Na gũtirĩ ũtarĩ past. I am not God. I cannot control the future and other people's motives. You cannot control. Mũndũ ũkĩraga gĩciria ũrĩa gũthũkia andũ arĩa angĩ. Ũrĩa kũmathũkĩria rĩtwa. Ũrĩa kũmarũa. Ũrĩa kũmaharagania. Ũrĩa kũmoragithia, ũrĩa kũmahihinyithia. Ũrĩa gũtigĩrĩra nĩ mahutwo mawĩra. But I can control my productivity, my health eating, my vibe. Positive vibes. My love towards myself. You can control that one. Kirira haha. Taniambia ngi niko msupu wewe kwenda huko unajijua.
Mishuki Technical Training Institute ithomithagia courses cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kamemeka Ukamugi. KCB nä ĩrakũria ũrĩmi wa cai kũhĩtũkĩra KCB Mavuno T-Loans. Rĩu no ũhote kwamũkĩra unsecured loans cia nginyagia mirioni 3 iria ũrarĩha na ihinda rĩa mĩaka 3. Oho KCB nĩ ĩragũra rũni rwa cai kuma kũrĩ SACCOS kana bengi ingĩ na magakũhe mweke mwega wa kũrĩha na mũbango mwega. KCB Bank, for people, for better. Kuna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani gũkũria mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmemenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi milioni 5 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcokĩrwo mwana biũ kwagĩra o rĩmwe. Ini thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. Operating only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 38 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multi-purpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Right, thank you so much. Ni mitambo-ini ya Kamemeka Ukamugi tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho na ni ndirenda ukorwo na rugambi rwa thimu yaku na gutuma demo N kuri 23175 23175. Paul the photographer ni ndakuona. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Frederick Nips kuma kũrĩ Outspan Nyĩrĩ. Nĩakũgeithia. Wainaina shakes. Wanjũragia atĩrĩrĩ ikorwo ndũngĩenda nĩ ũkũhota kwenda Ngai. Ndũngĩhota. Ona gatayũrũgũria rauga atĩrĩrĩ, you don't need somebody's body to become somebody. Wow. Kamemeka Ukamugi tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kagema 92.3 FM Kayo kamuingi. Right. Kayo kamuingi. Kamemeka Ukamugi tugithi na mbere na gucanjamuka ni twamba kwihunjiria twamba twetheria mageca riu tweterere mageca ma Apostle Joyce. Yes. Wikuona arengetwo eyebrows uguo ri ndari guchorwo uguo kujiamini na kumenya ndũngĩcenjia andũ meciria ũrĩa magwĩciragia ndũngĩhota wĩra ũcio na Ngai nĩ ageririe gũkĩrema ndangĩhota. You cannot change their perception. Oh yes. No we no ũhote gwĩcenjia. Of course yes. We no ũikare uge rega butu no cimotore uguo ugoka wendania nyumba geithia muthikĩrĩria wa Kamemeka no kĩragĩcenjirie na kwĩra gĩkĩ rĩ ũngĩakwĩmenya rĩu ũcio nĩ agũkũmenya katarĩ wĩmenya na nĩ wona nĩ mĩaka ya mũharũrũko na tũrĩ o gũkũ tũkĩng'eng'ana ndagũthiĩ nyũmba nginyanagia ũgeria ũteng'eraria na mahinda wĩribaribĩte wega mũno. Good morning. Ngai nĩ akũmenyereire o wega geithia mũthikĩrĩria twĩre mageca tũkũrora raini ĩrĩkũ na nĩ twakena nĩ gũkuona. Thengiũ mũno niĩ ndakena nĩ kũmuona. Nĩ niĩ fan wanyu mũkĩingĩra tũingagĩra hamwe. Oh thank you. Thank you so much. Tũingagĩra hamwe. We don't take that for granted. Kuma Monday nginya Friday. Kũrĩ andũ tũrutaga wĩra nao matithũthikagĩrĩria. Ngai Mungu moja Robati tũraikagira post na rĩguo njĩtagĩrĩra ngoni cingĩre njiguo rimũ kaigua katagĩthekete kaigua gatonye gĩtwarithĩtie niĩ ndangĩ akahungura ona andũ anyu ona ndĩĩtaga atĩa page-inĩ ona ndũkũigua magĩkũria gakinyia 1 million tũrĩho ndakwĩra gakinyia 1 million no kakabica koru nĩ akomentaga no nginya tuĩtĩkie. Karibu sana. Asante. And you're looking elegant. Yes. Fresh. Yes. And ni kama mapenzi ina run dunia bana. Ndio ni maandiko natimiza.
Twere mothe turathie ku tutware ne twetekera niguo muthikireria othe wa Kameme haria hothe uri ni ndakugeithia na ngwire ni wega ni gukorwo wi hamwe na ithui twambanagiriria rucinde tugatuka gugathie uguo gitukaroka muthenya uyu. God bless you abundantly. Thank you. No muthe ndenda kwaria riri andu matige gutuika ngombo cia kwaga kuohanira. Yes. Na ndaigua to kwenda kuhuti oguo we nwagerera kunene you see tondu andu kiria kira maria thiko ici ri ati tondu mundu ni akugerire ngero riu ndungimuohera so what na ndungicenjia ngero ri akugerire hindi we the past ndungicenjia riu ira ni nguthikagiriria muno tondu he njorua ndirathikiririe na ngamwekete 2022 mundu gwitwo uyu inite Hamisi Sarafina akorogo kuria ruraya ndamurehete ndakire muno akiuga ngiunwa ria mbere endo ciana aikara agithekio endo ria kere ndemenyaga niemenyire coka agitumwo mboco-ini mwaka mugima coke akagutugia ati ni arenda kwiyita na kihindwo ndaratwira uhindwo wa mbere wa keri wa gatatu mwisho tumwo mboco-ini. You forgive and that's why she is in the States. Yes, doing very well. Asoka ndani nge Kameme damu araina rongere wikara the wera rera muthako ithuĩ twekua I tell you utindio gikuania mundu ti tondu ni akugerire ngero ti tondu ni akuregire njira andu atiri bebito kuregwo ri na kwendwo ri ni maundu meri tutakoimanwo nao tuohanire forgiveness na no amenya thiko 40 cia winyerekia tu undu wa mbere ni kuohanira yes cokere uheane uhoe one you see tondu hindiria waga kuohera mundu ri kana waga kuohera andu aria mana kuhitiria ri uikarage ukimenya andu acio by the way matikoragwo na thina we na thina we na thina no kaga gwika uria Ngai atwathite twike ona ni njoe hau Father Peter Ken ni arauga ni hega hau arauga mitambo-ini na akauga tugeithie gaitho wa Vision Gas haria Kiamba Muguga kuria ndia hakuhi na Bote Njogu na ni murata wa ni murata wa Bote Njogu Bote kumoka guku andu othe ni arata ake biyo nginya gaitho ndonire riria okire guku namba cia batire ona ngia ndakire hokia batia namba. Thank you so much Father Peter Ken. Andu ni mohanire bebito noguo niguo Ngai atwathite mundu ni akuhirire 1994 mwana riwe na miaka 30 na no uraiga maya Ngai ngomeo maya Ngai ngomeo no ndurajetagerera nyene uria Ngai ekundihiria you see riu ngomeo reta ngo yathire kihikania he is happy married he's okay yes na ndire mwana ukaga thina mahitia hakuna hata mumoja ira Ngai ndeithia kumuohera tondu mirimo mingi ina andu bibito ni ya ngoro gukuania utindio kuite mundu utindio ukiaria ndeto ciake ukiugaga maya Ngai ngomeo kwanja you see na thina ni atiriri iyo reta ngoma ukiugaga maya Ngai ya muvire tene urauga maya Ngai maya Ngai riu ebo ndurajirire mugikuyu no we huthagira Ngai ngoma na ngui hamwe tigani tondu iguaga maya Ngai tigana na ngomeo ngui iyo pupu nithu tukorona ciugo icio mugikuyu no uthagira hindi iria murakaru riu ona wathie konia kagira macicio ocemania na mundu ena macicio kana korwo ari na rasta aya na ngomeo tigana ana ngomere na ngugaga nio you know ate nginya ucenjie kanitha kuria wathiaga nginya riu ucenjie kanitha kuria wathiaga nginya you know na we niwe ukoragwo ukihura ndwiihuria uguo roiga guteo kai tutanateo no keihuria ukahitukagira hao no kaingira kwao kageithania rega muri okuo mamu muri okuo ngukurehagira gacukari
Ithe kaje ni arauga ni tukuhera no angorirwo twi karaiku. Ngai ni atwathite tuohanire ni mirigo turakua ni tuige mirigo thi he muini wa rwimbo waigire uiguaga atia kumarwaiga mirigo thi jiguaga okugoca kumadaiga mirigo thi. You see, mirigo ni igwo thi, especially atumia. Atumia ni tukoragwo tukuite ithu. By the way, arume matire thina ona gutuika mehotu kuoga kurufu kanini muno karia gategeciragia atiriri atiri tondu ni akurega ri ndukona mwene atiri tondu ni akurega ri muturira waku ni wakinya hau ithu ahikine ithu twi wana wa gweterera atireke haragane ngome wero haragana irothira. You see, uturia ukasaga mundu tondu ni agutigire ate tondu ni aguturirie. You see, muohere no move on. No mwonie ni ndire na mahetia he mundu he muhunjia murata wakwa njiririe atiriri no hindio ndakire muhunjia agiteo ni muthuri wake agiteo na njire tari njega we aicoka Ngai akimuteithia agituika muhunjia akorire mundurume ucio akimwira atiri nie ndakuohera no ngigatua gwika uhiki wage mundu wa gukunyitithania leta mrembo ninga kunyitithania. You see, ito nduriri tugugitura hau uga I wish them well. Wish them well. Leke mathie tondu matuko maria turaheo ni Ngai guku thi ri 80 years ri ti matuko magutura na grudge. No ndecira wana ucio ni ithu tukorwo naguo tondu he kanyamo ndironire muthungu akiuga ni matiganire na mutumia wake akioana na muthuri therapist muthuri utaragia muno muthuri aya cool mwekaga therapy matari karakara and she's even the lady is looking so peaceful and more younger and more beautiful. Ni kumenya uguo kugaga wanemenya ndugitindanira na cio twitaga ngoma tuemenye wiihurie tondu atumia na uigua mutumia nie tigo guo ndina nda ya mwana wakwa wa mbere ena miaka 40 ni wamukira witu na 40 roja ndairokaga ndairokaga kwanja ndina nda ngiuka guthie kuciara mwana amacokera you see ate tumia waigaga ate kwanja ndina nda ya mbere ungegaya wamukira amukira na ciana inya ambere na miaka 16 ni wamukira ndina nda ya mbere muthuri wakwa ndainukaga ona gite ndogo na kimumaraya kinywa njohi na gukurugo ya kwendia boco kiereke njera-ini amukira na miaka igana na bemte Ugia gukua ugia kuguruka niko te kuguruka ucoke ugage ndio ruto ugage ati no Kenya ti kwega Kenya ni yaborirwo andu ni matigia kwibora ngoro ohenyewe look for your peace. Yes. Na reke ngwire mutire abona ni uragicambia tumia muno kumoigira kihiko giki kieru ni uratugutha muno Kero utatiga ndakora no nginya tutiga turinga muno aterere nada amukira manyu akambe na njothe manyu akambe ainukaga inyanya amukira na vembe andu wahona ngoro ona tigo gwenda ririkana na mwana wakwa wa keri kiruba akabota thiri na hindi ina ciana ithathatũ mwico no miaka 30 riu urikiroraga riri gathe karungarire gatire karainama by the way gatire karainama karathi uguo straight ta mang'orio uguo straight uguo no riu we ni wainamire kinya ni wehacire ni uru kwifora ngoro na meciria ugiage depression ya tuhu. You see, na niguo riire na ndora umukana ni uru
ta mutumia onge murata wakwa marahitanirie na muthe arerwo ni muthe riu ri ngwenda tuthie handu turie kanyamai twarie ndeto ici amwe ndikwenda ukihitiria nduramenya ni ndi ya nyama hakuna huruma aiketio makofi mere moko mau maku ri hana magoma o jigirira ri nduramenya no ndie nyama thie mukaria na aria muri ya nao igua aria muri ya nao ndira muikaria thi ndiramwira reke ngwire hindi ugutigwo ni ri nduthi uikaria thi uria nyama aria gwita ringi you see andu matige kwefora thayo wao look for your peace ona haria thayo utaroneka tondu na mathuri nao ni maregire gukihe atumia ao thayo riu koguo ndiramaririria to atumia nginya hiki matiraheo thayo nginya hiki bururi uyu nduri na thayo uyu bururi tiga thayo wa Kristo no rigathe atwariirie kugia na urumwe kuna huruma hakuna ni maregire thayo mwacemania makwiraga niki kimagiaga ona ndungimenya niki kimagiaga na ni thi ng'ima ndonire mutumia ahuriire muthuri online thimu 385 gathuri gatingioya mutumia gake akaingira status cia Instagram hekira heartbroken one akabroko gathuri gatiramaka ndari na rou we niwe wiku ciania ni ugukama muthuri ona ndari na rou do you know na thuri aingi muthia kwira mwana wa ririkana 1990 henderia besa ciakwa cia kamweretho ngiri 40 ukinyua ciothe amwanyuaga Sabina atangikiririkana ona ndararirikana riu muthuri akarigwo atiriri kuma 1990 nduri wahuthira 40 ciakwa ona kon hicio ciakwa no nginya urehe you see umenya ni utura na mbia ciakwa riu muthuri ucio akarigagwo atiriri kai ndahikirie u kai niki kurathie na mbere ciria thuri ona makihitie ni meyui by the way reke ngwire nimemenyaga ngoro yao ndiri hau ndiri kuu ona ndarakuwania kwanja muthuri ahititie ri ungithie kuhana ta uramurugire igua wetigana ndeto icio ndigucienda ndeto icio ndiroigire ndeto icio ndiracienda guku tondu ni aramenya atiriri ndore ibagio ni giti kugu ri muguka mwanjie umutarure no murirwa riu athuri ni mahuthagia riri they have some wisdom ni mahuthagia micirire yao tutige tap that wisdom na athuri ri mahana roho mutheru ikaraga haria hena thayo they are the image of God True, you see haria hena thayo riu athuri atumahangirie anga ni wikiri atia nawe ndari na rou hakero akenyua joyo jei kiraragira hiki jigwa mainaga ko stage mathomboza netio nginya na kolino nako ngai ungendironire na kiremba kiuga johiti joru na nenyuaga na arati ndokigambirira muthene kuria na hindi urira mwira johiti joru na mucuba turegeze gukua mirigo kubeba mizigo nigetha riri nduri wona na ni kuri atumia ega muno aiga ni nditindanagira nake nake ndukamigwe na mirimo ya depression ndukamuigwe na mirimo ya ngoro na kugagathuka guku tari koro tura na stress yongera raini inya haha tiga hau urathire ikamba-ini tugia kuigwa pokot toroko njete githithi uguo toroko nje ndo he mundu raini ri aroiga muturi kwenda kuhurwo viri you see hura muturire viri tondu no menye stress otoguo waiga atiriri muturire ni wa mundu individually nyiterera hau guku ni kwambire kwagia kiundu kia nduma tuthie ko karioko Friday. Yes, this Friday. Yes, tugakorwo twi kuria kundu gugwitwo Kaburi ni haria Karioko. Yes. Turehetwo ni Shell. Tondu mena mutaratara uretwo tu Salt Garage na Shell Lubricants. Turoka gutuga ene garage haria Kaburi ni. Na ikondo ureyandikithia we wina garage na ihenya. Oya thimu yaku hihinya star 459 star 200 hash. Yes. Ucoke ucagure option 1 ni Salt Garage na Shell wiyandikithie. Na ihenya.
tugiuka rucio tuhota gukorwo ni Friday sorry ni Friday this Friday Friday tugikuhe upgrade ya garage yaku ya kuma 200 kana 500 imagine ni tugakorwo twina Waithaka wa Jane Chef Gathemba Baby Top Karioko Grogoni Juja Road Pango Mathare Ngara watu wa huko chini Gikomba Desai Road hata Jogoo Road Pagaine yes majama aya nikio yo no koma dikete jamaa osimeni tondu bariko jamaa bafu jamaa guo jamaa hari wigira no jamaa huthira thabuni wa jamaa mahinda mothe jamaa ni itu ekuo muno Yakenda twithambe na thabuni wa jamaa na no amenye ucio ndurenyuka ngandura gucina moko ni mwega muno wa guhura nguo ndugucina nguo ciaku iturage inegene nyinyi mnachoma nguo zangu nyinyi wasichana hapana ni sabuni yako mbaya huthira thabuni wa jamaa indo ciaku guthambia igathera the kitchen wira wothe wa nyumba itikira kuigira nduka-ini yothe hakuhi nawe kana kiosk ugure thabuni wa jamaa turauga jamaa ni ya jamii jamaa ni ya jamii umeshika kabisa nimekupata kwa ukweli dada Friday ni turoka gwakuja Karioko yes haria garage ya Kafuri yes kwa tugakorwo this Friday turehetwo ni Shell mutaratirino wa watu sort garage na Shell mechanics ameha thutha wa DSM amasha buku mutiriga haria Grogoni Mega yes Mega Steve yes tucamanie kura Kangaru Jeff muthiri ukona garage na muno haria umoja witagwo King'ori na iheo na Shell is international brand so we have lots of goodies honey we have aprons we have lubricants we have spanners we have us eginya ithue yes yes ithue tugagikorwo tugakorwo uginya ithue tugakorwo na muini witu na tugakorwo na Waithaka wa Jane you know yes we'll have Baby T yes we have Chef Gathemba na tukorwo tugigutara na tugikwira maingi ucemanie na ataramu kuma kwa Shell magikwira maingi megie to sort a garage na Shell maudu magoka mzuri tuthiete wega bio magesho muthi ni mahiu magirire na kikafu-ini twina mbeca twina ciringi 300 na kiro abatara gwika no kuya thimu yaku hinya *466# *466# ucoke ucagure box kana kiondo kimwe gatagati kaimo na 6 kirio kuona wa cagura ni kureherwo pin yaku ya M-Pesa ikira urengo ciringi 50 wihotanire nginyagia ciringi 300 instantly. Thank you so much. Ni turenda guka gugwikira upgrade ya garage yaku Bobby ukiwa pale 4ways yes kina Adia wakiwa pale Kiambu Road leo waciothe turauga tugacemania haria hetagwo Kafuri ni Karioko yes hey Karioko I'm coming there you know it's a very mechanics big customers ona inywe arata aito ni mukeyumeria ko we utwaraga boda yaku garage-ini yo ni ugoka tondu ni tugakorwo tugika nomination ya upgrade ya 200,000 kana 500,000 we ukuhura *459 *200# we uthure option 1 to sort garage na Shell ucoke wiyandikithie ugutumirwo code iri kuhe customers aku nigetha magathi na mbere na kuga garage yo niyo iratigia ndagia indo njeni cia Shell Friday tugutuge todo wewe tukuna Jordan Driving School Thika Oka Jordan Driving School ofurithio na ngari cito nyige iria menyerere cia kirathi na cia kiri uteithagiririo ni arutani aito a githomo kia iguru utegukumu na marĩhi maito ni mabacirire oho ni tuheanaga mathomo ma part time niguo gukuhe kanya ga gwetha uboco waku wa oro muthenya wiyandikithio muthi honge-ini cito Thika Town Kiganjo Kiambu Keno Makongeni na Weteithi na wenyitire 30% discount. Thimo itu ni 0707 595 676 kanoto sherere campus ito jero Jordan Towers Thika Town Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Majama aya nikio yo no koma dikete jamaa osimeni tondu bariko jamaa bafu jamaa guo jamaa hari wigira no jamaa huthira thabuni wa jamaa mahinda mothe jamaa ni itu ekuo muno. Alright, turugeitha tucokererie na magesha ma muture Dano Inaina yuko hapa.
Mary. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. The police have so much work to do than to look after the healthcare workers. Matetete muno na tutiraiguo no nitukihoya tuiguo. Ukienda saidi ya Nyandarua, they have not seen rain for 3 good years. Roya thirikari MP maitu twamuthurie na ngũrwe mu na makajura mututeithĩrĩrie magikiwa matio coko theri mekubutwo the Oma weigĩrĩrĩku no shamba ukireherwo ni Shell. Mateta ma aikaria maringo guku Nairobi megie kwaraha kwa mai magiko na thirikari ya kaunti ya Naikuru kunyitithia thinga mihango ya kuhitana na wendia wa njohi cia ibango nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita irĩ cia mĩaraho. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Magana ma aikari itũra-inĩ rĩa Maringo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Makandara guku Nairobi rĩu nĩ marateta nĩ kwaraha kwa maĩ ma gĩko marĩa makoretwo magĩtherera nginyagia nyũmba-inĩ ciao. Thĩna ũrĩa marauga atĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ gũthingĩka kwa mĩtaro ya kwerekeria maĩ mau ma gĩko. Wandiki witũ wa mohoro gũkũ gĩcuka DM Mwaganu wa Gacara no aratuĩkania werũ. Mombĩrĩirwo nĩ mathũngũ na matũkũya maingĩ aikari aya nĩ maratarĩria ũrĩa maĩ ma kĩguũ kĩa mũihũro wa mbura makoretwo magĩtukana na sewage na gũtherera nyũmba-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mĩĩrĩ makĩria magĩtigĩra kũhithũkĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa kaingĩ yumanaga na maĩ ma gĩko. Twĩna ciana nini, ĩyo nĩ heho tukũ, ĩyo nĩ mĩrimũ korera, nĩyo tũbuatĩte, ĩyo nĩ sewage nyũmba, cioro nĩcio icio nĩ brokete, rĩu nĩ maĩ maraingĩra nyũmba. Tũrakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ yake nĩ marathiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkoretwo matirikĩte kuona na thutha wa gũtwara makaya mao wabici-inĩ iria ibatiĩ kũrũmbũiya wagagu ũcio. Mĩto yao ĩkoretwo ĩtario ta ya gĩtumumu kĩrageria gũcaria kanyau kairũ nduma-inĩ ndumanu haha tungĩaria na thimo thimũre. Ĩno nĩ thirikari yaku twathurire, thaa ici tũhũrĩte thimũ maita maigana, maugire tũrũganire nginya twathiĩ obici ya City Council, gũtirĩ ũndũ matũteithirie naguo. Thaa ici rĩu twĩ haha, mbura nĩyo nĩ yaura, gaka kanini kaura, maĩ nĩ mambia kũingĩra nyũmba na sewage nĩ ciambia kũbroku. Tũrakĩũria tuko gwakiura rĩ, ciana twĩ na ciana nini rĩ, tũgũcioya igũrũ tũkinyĩte gĩtanda kana tũgwĩka atĩa? Rĩu ũhoro wanagĩkinya hau, twenda twĩrwo nĩ twathuranire tũgĩthiĩ tũgĩthurana, kaĩ thirikari ĩyo ĩragĩteithia naki? Ĩragĩtũteithia naki? Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Wakarura Kĩhĩka rĩu nĩ anyitanĩire na thirikari nene harĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na njohi cia ibango iria ikoretwo ikiũraga namba nene na makĩria mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ. Wanjeri wa Kariuki mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe ũramũrĩka ici ikonainie na njohi cia ndũgũgio. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa wendia wa njohi kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru. Susan augĩte kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩrwo nĩ ũnyui wa njohi thumu na watho ũyũ nĩ ũgũteithia kũhũrana na njohi iria njũragani. Nakuru County Alcoholic Drinks Amendment Bill of 2023 which seeks to remove the ambiguities in the previous act that have impeded the fight against the abuse of illicit alcoholic drinks. Alcoholic abuse is rampant in Nakuru County, and my government recognizes that if it is not controlled, it can lead to breakdown in social order. Whereas we acknowledge that liquor licensing is one of the major revenue streams of the county, the well-being and survival of our people is of equally paramount importance. We cannot, therefore, allow the current high levels of unregulated alcoholic production and sale to continue unabated. We will be dodging our responsibility and thereby failing our people. Susan akiuga cienderio cia njohi irĩ hakuhĩ na mathukuru, mĩciĩ ya andũ oro hamwe na mathibitarĩ nĩ cibatiĩ kũhingwo. Banning bars, pubs and wines and spirits on areas within 300 meters radius from schools or residential and health institutions. Susan augĩte bara ya njohi cithumu nĩ ĩbatiĩ kũhũranwo nayo ĩndĩ njohi iria njĩtĩkĩrie citigakuruhanio. I want to be clear, sitaki munipige mseme nimesema zote, nasema zile illicit. So you are the ones who will be able to help us be able to figure out what is, because we also don't want to mess what's legit. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Onjoria thoko-inĩ ya Oljabet gĩcigo-inĩ kĩa Marmanet kana mwena wa Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ maroria thirikari kũmacokeria mũtambo wa internet ya Wi-Fi
iria yarugoririo ni minister wa ukinyaniria Eliud Walo na murunawe wa Bonjoria Rebecca Miano meri 6 mihituku makiuga ati mutambo uyu wa mateithĩrĩrie mweri ũmwe tu thutha ũcio kana thutha ũcio ũgĩtiganĩrio na kũhagũra biacara nyingĩ. Wambui wa Icũgũ niwe mwandĩki wa mohoro kũrĩa Laikipia. Mĩeri 6 mĩhĩtũku onjoria thoko-inĩ ya Oljabet kana Jefi kwarĩ ndũhiũ nene thutha wa kũrugurio kwa mũtambo wa Wi-Fi ũrĩa wahotithagia endia na agũri gũthogoranĩra mĩtambo-inĩ mategũcemania, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wahũrĩte njeki biacara na njĩra nene. Kĩambĩrĩria nĩ yakinyanĩirie tondũ nĩ yathire ta mĩeri 2 na andũ magĩkorwo nginya thoko nĩguo thoko ĩno yakinyire kũhingũrwo na ĩgĩkorwo nginya thoko nĩ yanyita nĩ ũndũ kwarĩ na andũ aingĩ mũno wa Wi-Fi. Toni Eliud nĩ arokire haha aramĩhingũra nĩ ĩrakorwo ĩkĩpiki wega mũno na twahota kwendia indo citũ online, ũgakora nginya mũndũ wĩ gĩcagi na arakora ndĩrakuonire wĩna kĩna kĩu ũkamũdelivery. Thĩna wathecire mweri ũmwe tu thutha wa ũrugũria ũyũ, mũtambo ũyũ ũkĩrĩkana kwambĩrĩria mathĩna na mũthia ũkĩgwa biũ. Na thutha wa mĩeri 3 ũguo ĩkĩhorio na twageria kũria nĩkĩ gĩathire tũkĩaga kũrĩa tũngĩrũmĩrĩra, tũkĩaga kũndũ tũngĩthiĩ, tũkĩrigwo nĩ atĩa twahoreirio Wi-Fi oro uguo. No tha ici arakũria thimũ yaku ati we nĩ mbeca wagire kana nĩ atĩa gwathire tondũ ndiko na mitandao-inĩ ukamwambia bado Wi-Fi ilikatwa. Kwa hivyo hii serikali yetu hatuna uaminifu naye. No Wi-Fi ndimenyaga nĩ atĩa gwathire tondũ na ndĩathire mweri na kĩndũ ĩkĩũra na ĩkĩũra. Twenda tũrie CS Owaro ũrĩa wa ACT tũrie nĩ atĩa gwathire na mbere kwarĩ gatũragana kuma hau nĩ gũtambio to the surrounding center. Maugĩte rĩu macokereire njĩra ciao cia tene cia wonjoria na nĩ ũndũ kunderetie biacara na njĩra nene. Nĩ ateithagia nginya biacara ici nĩ ikũrĩte mũno na ũngĩcũthĩrĩria nĩ ũkuona rĩu nginya biacara gũtirĩ andũ tondũ kĩrĩa andũ mendaga mũno nĩ twarutaga biacara na mitandao na rĩu tũtirutaga tondũ nĩ twahoreirio Wi-Fi. Nĩ ũru mũno gũkorwo atĩrĩrĩ ũratwĩra nĩ tũrathiĩ na mbere no tũrathiĩ makinya 5 mbere tũgacoka 15 thutha, ũndũ ũcio ndũngĩkũria bũrũri. Rĩu marahoya thirikari kũmacokeria Wi-Fi nĩguo biacara ciao icoke ta ũrĩa cirarĩ. Tũngĩenda tũcokerio na icokio ihũre kila pahali nĩguo na ithuĩ tũkahota kwendia na nĩgetha wonjoria thiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ. Mangĩ mohoro kũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell rĩu no irathiĩ na mbere na kwandandũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mena honge njerũ ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya, Naikuru na Naivasha. Ingira Shell ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩkĩre maguta ma Shell Fuel Save nĩgetha wongerere hinya wa ngari yaku kana wĩkĩre Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na rĩu no hote kũgũra indo cia mũciĩ ta mĩtũngi ya gas na mũtũngi wa wĩtagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ Juma 3 nginya 5 nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bebe Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago Wakashi mona ne komosa. About a smaller one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather slaughter it and eat it. My grandfather is alive. Chanjamuka Juma 3 nginya 5 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Chego kone gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Nĩ ngatho Dan Wainaina nĩ watũtwara wega tũgĩthomerwo mohoro. Twina Apostle Joyce nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrĩkĩrĩria mageca ma mũtũrĩre kuohanĩra na kũiga mĩrigo thĩ. No mbere ĩyo nĩ ngwenda kũrĩha mbiru ĩmwe na mbere ya kwinya kũrĩha mbiru ngũcokerie ngatho we ũrathikĩrĩria Kameme gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Ngathiĩ na mbere na gũkũrathima we wĩ wĩra-inĩ waku, we wĩ handũ mũgũnda, we ũratwĩra tũgombe, we wĩ handũ obici-inĩ, we ũrarigwo atĩrĩrĩ rĩu niĩ gũkinyire thaa icio na ndirĩ ndĩrona kibaru, ndirĩ ndĩrona mwako. Ngai eho na Ngai ekuo na gũtũra kuo. Niĩ njĩtagwo Baby Tom. Yes, na ningetwa Chef Gathemba the Kingpin himself. Tuone. Yeah, I love that very much. Tuone. Gũtirĩ shortcut. Tuone ama tuone. We see or we see. Tupate ama tupate. Ni to no getikia. Kahoya no getikia. You believe in those words. Yes. You can walk on water. Any.
Riu ri mbeca ici 300,000 nigetha tucoke kwĩ mageca arenda maratwĩra nĩ twekaga mũno nĩ kwĩra andũ memenye na meende andũ mamenye meende waga kwĩmenya rĩ ũrĩkuagwo ũrimũ mũno gũkũ tũra gũkũ thiũrũrũkagio arabu andũ makoka hau comment makandĩka turu mũgatigana makauga ũcio nderagwo no gũkĩrwo nĩ andũ milioni 5 kwĩ ũrĩa ũkwĩraga wetwo nĩ mami wanyu na githĩ ndagũkwĩra kana ũkore nĩ wahikio nĩ andũ othe gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩragwo atĩ ndwĩragwo ta wĩtambũre ngũiana atĩa wega biũ wĩkũ na nĩguo ngwathete niĩ ndĩ Kajiado nĩkĩ ndũrĩ ũraigua atĩa nĩkĩ wathiĩ nĩkĩ ũreka Kajiado ngoragwo nyandĩkĩtwo handũ gakambũni ga gũpaki yogati yogurt gũthondeka hamwe na gũpaki na njiguaga nĩ mũikagia mũhuko rĩa tigara to itonga ici itimũheaga kwanja tũrotumuka twage gũcirĩka wega kau gĩtigaku ĩni rĩu rĩ akongerera na haha thutha tũngĩgeterera mũico wa mweri ũrĩa ona mbia koguo rĩu ũgĩpaki gatumũka kau nĩ gaku haya ona to gatumũka nona matangi maya manene maya marĩhaga irio gatio mathondekaga rĩu rĩ rĩekĩrwo nĩgetha rĩu rĩpakwo rĩ he marĩa matigaga rĩu gatiga ũgĩkũrũra kĩu ũkanyua ũgagĩkĩra njagi ũkanyua tukanyua ukendia na ngungo na rĩu nĩ ũramenya ũraria nao kau kanua ndĩkaiguire nĩ ka baby top nĩkĩo ũramũhe ũhoro ũguo nĩ ndingĩkiuga atĩ nĩ ũrakĩia aya kanua gaka gatirigaga gĩtheka kũrĩa gũgĩtingĩriga na nĩ ngũka Kajiado ũka no mbura ũka nĩ ngũka na rĩu rĩ he kaũndũ kũgeretie ka mbeca ni tikũingĩrĩte ho mũndũ wakwa harĩa ha *466# ini na wona mbeca thimũ-inĩ yaku nĩgetha rĩu tondũ rĩu ndikwenda ũtumũre tũria na wĩie na wendie ũmũthĩ tũtinaingĩra ũmũthĩ wĩra nĩkĩo wakĩrĩa mbeca nĩ ũkũmenyekaga nĩ ũkũiya na siku za mwizi nĩ arobaine kũiya hatingiaga rĩu no akĩmenya tondũ ũrĩagwo mbeca cigana no pakaga mathaa maigana niĩ pakaga mathaa ndingĩra mathaa ta mana no iria rĩu nĩ rĩingĩra bũrũri nyamũ rĩthiaga na pick-up ĩmwe ĩgathiĩ na tũrori tũtũ tũnini tũvan rĩu mathaa maku gathimĩrwo rĩaku gapaki ũkaumĩra na njiguaga maugaga mbĩa ya kanitha ĩrĩ ya kanitha rĩu niĩ tiguo guo rĩu rĩu niĩ mũcara wakwa ndingiuga korwo wĩ mũingĩ tondũ rĩu kĩwĩndĩkĩo nĩ ta mbeca cigana tuge nĩ 6 na 5 nĩ njega arabu rĩu ũkarĩha nyũmba mbeca cigana ngarĩha nyũmba ya 5,000 ndaikaga nyũmba ya goro ndũi na nyina nũrona mbia ũrĩa cikarĩte na mũthuri nake akongerera cigana mũthuri akongerera cigana we niĩ ndiũĩ mũndũ ta mũthuri wa kĩrumba haya we ũĩ Ngai we eke ngũĩ wa kĩrumba ta ndara niĩ ona ndakorwo nĩ ndĩkana thaa ici tondũ nĩ ndĩkana gaka irĩtu kena mĩaka 6 mũgĩtigana na mũthee tene ũrĩkũ rĩu niĩ coke wathiĩ kũngweta atiga ndikwenda maikare tondũ arĩrĩ andũ aya rĩ andũ aya mokaga makeyagĩria kĩrĩa cia mbere mwamenya neyagĩririe cia mbere akeyagĩria nawe ũkamũtumberia ndwakĩona mũthuri ũkamũtumberia reke mũikaikare wanũgwa kanjia ũrimũ ĩcio ũgathoka ũgĩtinda hau akĩhota ndĩrangĩhota kwĩyũkĩrĩria na nĩ ũrahota kũrĩha nyũmba ya gĩkĩngĩ kana nĩ okaga gũkageithia kauga ona gakageithia tũi no twakĩrwo tũige akĩrĩ cio tũrarĩrĩria thaa ici hana Apostle Joyce arauga tuohanĩre Apostle akĩrĩguo aratwĩra kaya kũhũraga nĩkĩ agwĩkire kĩu ũtangĩmuohera akorwo nĩenda kuoherwo rĩ nona mĩaka yothe 6 kũrĩa tũngĩnyagana na mwana ũyũ no okire arĩhĩrie mbia icio ciothe kaĩ wendo wanyu warĩ wa mbeca
ndagĩtarĩ wa mbeca no wakĩruba kĩũndũ anjĩkire ona eko no we ndũngĩmuohera ekire atia tondũ nĩ ndĩrenda gũ support nyendaga kũgwa mwana wa atumia niĩ ndirĩ mũkĩigua gwĩkire atia rĩu mũndũ mũgĩikarania nake rĩu mũndũ rĩrĩa waritũ harĩa amenya wĩna ihu rĩ agakĩhana guo atarona rĩu manyanga nĩguo monaga nĩguo akona nĩona manyanga gĩthonga na ningĩ menya rekere ngũciara nũgũ nĩ ũgwĩtĩkia huia gĩthonga nane mareke ngwire na nikengwire reke ngwire undu ucio no waturire muno na njua wao nikaba kuhikia Mũgĩkũyũ mwenzako tondu ndari Mũgĩkũyũ ai Mũmathai Maathai maheagwo mũgwanja uria wĩ kũu thĩinĩ nĩwe wĩkĩraga itimũ nja niĩ ndingĩahotire kũũmĩrĩria nĩ athia thongete kwa jana nĩ njigua ndurĩkĩte mũu mwana ndawa Mũmathai ma Ngai mwathani ona nĩ wega Ngai ona nĩ mwega ndũgĩgethe Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ nani Ngai no ndagĩkũhũraga ai niĩ ndangĩhutia haiya wĩ wa Nyĩrĩ niĩ kaire kũmũigĩrĩra niĩ ndekũhutia niĩ atĩ ũrĩa mũndũ ahutagia ikarĩte thĩ ũrahũndũ ikarĩte thĩ kotarĩ na moko ndũikie thari ndũikie guoko mũtamũre nĩ ndingĩikia ndikatũrwo thiũ ndahota kũringwo maniũrũ maume ya bagi nĩ angũthe na njuge atĩrĩrĩ nĩ anjotarire iniũrũ na ningĩ mwatũra guoko weikara wĩika ndũgakue umĩte kũ kwanyu nĩ kũ witũ na kũrĩa mwena wa Magana ona tũthigĩtire tũgĩgĩka atĩ na kũrĩa Nyĩrĩ matũthikagĩrĩria mũno ndĩrarĩ kũu Karatina mwaĩ na mũgithi kũrĩa Karatina mũgithi mũnene mũno tũrarĩ kũu na Kabagara wenga gũtirĩ ũndũ ũtamenyaga wa Kameme tikĩrĩ cabiki tikĩo ndaigua kanua gaku ndaigua kau nĩ ka baby talk ndakwĩra koguo rĩu ũngĩnjĩra tũikare ũguo twĩ macingo gũkũ taũni tũikare ũguo bata nĩ ũrahota gwĩpũrovaidĩra ũkarĩha nyũmba ũkarĩa no kahũke humba nĩkĩ kĩngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no ndũngĩkĩaga mũndũ ũguo 1 2 3 gwĩbanga ake tuge ndũngĩkĩaga mũndũ agĩgũtwara gatĩti ndũngĩgĩtũra ũguo nawe atia kayũrĩ kĩrĩa akĩũmbĩtwo nyike ndũngĩkĩaga gũtwara gatĩti thengio nĩ watũtara wega wona mbeca cigana thimũ-inĩ niĩ reke ngũre ndacagũra box ya kana Ngai mwathani wĩna mbeca cigana niĩ kana nĩ mbungũthanda ndona ngiri igana rĩmwe rĩa 50 ndĩgekwĩra na nyũmba nĩ ya 1500 amba ũrĩhe nyũmba mwaka uga atema na nyũmba nĩ ya ngiri na ndirona no rĩu ndũgacoke ningĩ gũthekio kũu nĩ arũme Maathai ningĩ mũthi mũnyue nao no mwaka thiĩ ka biacara rĩu na ningĩ hote kwĩyũkĩrĩria nĩwe no ndĩyũkĩrio njuaga ndacindithĩtie Kameme na ũthecithie mũndũ mũnene very good reke twĩihũrie Ngai akũrathime thengio makĩrumba thengio no hakuohanĩra no nginya tuohanĩre Ngai ũgatuohanĩre forgive and forget maybe I will forgive and you still remember you know why the next time to hear gĩthũngũ tacokera na gĩthũngũ I'm gonna forgive, but it is gonna take time to heal. You know, healing is it's a process. It's a wound in my heart. Ũthiaga kanitha kũ? Thia wa PCA. Sawa mageithie. Nĩko mageithio wa Kĩrumba. Geithania Kajiado. Thank you. Tumia matingĩkuoneka kaka rĩu ũcio nĩ amba kũruta stress ndĩguo ũcio ndarĩ uma therapy ndarĩ amenya ndarĩ anyona no aranjĩra gathena rĩ kamũmathai gakũmenya ambia na kũiya iria kũrĩa andĩkĩtwo gũkũrũra ngari Ngai wakwa aithuru nĩ itũrũra ũcio nĩ ũguo rĩu nĩ wamuohere rĩu mangĩcamania na nĩ wa kanitha wa Professor Mang'ũri mĩtambo-inĩ rĩu ena mbeca nĩ ekũmuohera nĩ mageca no tondũ nĩ itũrũra rĩ nĩ ekũigua wega nĩ ekwanjia kũhona nĩ wamũhe rĩrĩ kĩande arĩrĩra hau Mang'ũri make aruta hau rĩu aramũtekinya nũgũ gĩthonga abata nĩ Gĩkũyũ gwitũ yoigua nake apostolo auga ndĩ nake kabalango
Anyway, reke tucokererie na magesha second thate ndihe biru imwe tuthiite kuiga mirigo thi andu meherie mang'uri thiini wao tamacio mena kainde tukauna niguo karia mbeca nyingi na niguo aria mbeca nyingi na wari nigetha umenye Ngai ni gatuhanire ta riu no amwethe akiri na mbia amuonie aria ikagie tihwe gwaga you see ni tuereke tuohanire andu matigirire bara nyingi tondu hindi ria waga kuohera mundu we niwe wina thina we niwe murwaru actually we niwe ngoro yaku indwaru we niwe no igwa tocio riu araria uhoro wa nugu iyo ndingimuohera maria njikire ati anga tondu anga na ndani ageire na muhiki ungi I mean githe ndagithire forgive yes tondu ni athire ri we ndo muohere no thie na mbere na muturire waku tondu riri gutire mundu wi rucio rwake no nyende tondu ni nyenda guthoma mandiko nigetha andu makamenya atiriri Ngai aroiga atia amen uhoro wa kuohanira ithe ti Jesu igire tuhanire maita maingi ngerwe ogeretwo ri you know koherethwo iga atiriri maundu maria uragerera tha ici ri tiwe wa mbere na tiwe utuika wa muico nduri wa mbere guteo nduri wa muico guteo andu maturaga mageragwo ngero ni aria angi andu maturaga ngoro ciao itihangagio no we watihangio ri hihinya mahira mau moime nigetha ngoro yaku ihone thiini wa Efeso 4 ri that one iroiga atiriri thengiai gatagati-ini kanyu oru wa ngoro marakara mang'uri gutetania gucambania o hamwe na maundu maria mangi mothe moru you see tweherie maundu mothe moru ngoro-ini citu nigetha ona Ngai agiuka ri agakora ngoro njega nduri waigua mundu akiuga mundu cie ngoro njega you see ngoro iyo ni guturwo turitwo koguo no nginyanagia tunengere Ngai kanya ga gutura ngoro citu twanekwo maundu maritu bibito ta muthuri ungi aturagerirageria muhiki akamwiririria no riu muthenya wa mithenya ri muhiki ucio akimwitikira na to ni amuherithitie muno ri riria athire gwake ri ni athite firifiri igathio riu akirikia gwika maria ekire ri amwikirire firifiri aicoka nguo ciake agikira mai-ini you see riu muiritu ucio gwatikire ihinda inene muno nigetha Ngai amuohere you see ngoro yake ni yariirio muno tondu aigaga gutire kindu kiruo ta firifiri na ni ndiraikio maniuru ona ndiraikio kanua you see ngero imwe njoru reke turan kuhanagira yes tuhanire Gathemba tuhanire tuhe namba cia thimu tuhe namba cia thimu yes namba ciakwa cia thimu ni 0711 615 700 yes 0711 615 700 0711 615 700 yes agithio ni evangelist wa Ngũnjiri ndamona muyuko ndageitheka muno evangelist ni okete Yetege kujova nekeromu Ikureire masiana Enandege daru okera joana okera mweri Ene amane na pigara baba Ikurana na toke Etiga koido dio waku Ene amailori Otine waku no damaki Tugira kono kanja imokaide maku ende amane na tiga baba ora na toke tiga koido dio aku ende amaidori makoma kuba bareke maigura ogaida na gwito tore Sulaimani Jehova ebore kaneire ende amane na tiga baba ora na toke tiga koido dio aku ende amaidori Jehova ina amaro maito ende kamosaya adulina tumi
tumiana nake na iretu na twana ende amane na tiga baba orana koge tiga koiga dio aku ende amaidori iruara meri moyone baba atire otoe narwa konyari ronego narwa ngaragu ende amane na tiga baba orana koge tiga koiga dio aku ende amaidori imade na mando aria mengendo ine ameno ya Jehova matine maino makulo marona ene amane na tiga baba orana koge tiga koiga dio aku ende amaidori kouru jababa wende Baba gwedo siode Siamaro maito Ake moreke Ibrahimu Narosia roake Ene amade na tiga baba Ekorona koke Tiga koilo dio aku ene amaidori Emara karati gato iguerela Tato eno menyo Ako menya idueteto Kwere kendo ya koruza Ene amade na tiga baba Ekorona koke Tiga koilo dio aku ene amaidori Eka imenya iduode kore hoteoli Idirikana baba Watoko maniria nadaka Yaro kongoro arabe Ene amade na tiga baba Ikorora na konge Tiga koilo dio aku ene amaidori Ekete aku Jehova nekerobu Ikoreire masiode Nandege neru okera dio Atawokera mweri Ene amade na tiga baba Yetege aku Jehova nekeromu Ikoreire masiode Nandege neru okera dio Atawokera mweri Ene amade na tiga baba Ikorora na koge Tiga koilo dio aku ende amaidori Otine waku no damaki Noeri nada Imotugira kono kanja Imoko ide waku Ende amade na tiga baba Korora na koge Tiga koilo dio aku ende amaidori Matoma kuva bareke maigwe Odaidana gwito Torea Sulaimani Jehova Emoreka neire Ende amade na tiga baba Orana koke Tiga koilo dio aku ende amaidori Jehova ina amaro maito Ete kamosaya Thank you so much. Saemine nereboroga muno mitambo-ini ya Kameme kayo kamoige togesha jamukane gather muno Apostle Joyce and shortly your cousin just stormed in to say hello. Yes. Hi mommy. Hi my beautiful girl. Ruga kwedia regene. Oh my god. Retwa ria mwathani rirogoco. Amen. Agoco Jesu. Amen. Mukirio kuwega. Turio kuo ndirakionohia na manyanga. Mama manyanga hindi ciothe. Toko iria njikirite ru tiga ici ironeka iria itaroneka toko no yo rehete.
Uthiaga ukandere ciothe iria ironeka iria itonekaga. Apostle Joyce, how are you? Very well. You are kirathimo netwakena muno. Thank you. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri, na rĩu kwĩ andũ mambĩrĩrie kuga ũmothie tũrenda akĩruba thiĩ na mbere mũtikoige nyumĩte ndoka kũmũhoera na kũrora kana nĩ ahonokire tondũ ndũraga hoyaga. Hoyagĩra mũthenya ũrĩa akoimbũra nĩ ahonokete no ahonokete kĩrĩa nĩ wangeci mwana rĩa kũbona ndathire Sunday drapla ndĩna itaha ndikĩrĩte gwĩkĩra ndibatie ĩrĩa roka rĩ ngĩigua mwana nĩakũboca agĩte koguo aratheka ngĩona rĩu nĩekũndere rĩrĩ athikĩrĩria mũthikĩria kameme ũrathimwo nĩ Ngai ũgitagĩrwo nĩ Ngai ũtugwo nĩ Ngai no kũhĩtũka ngũhĩtũkaga ndaigua nĩ ndamiss mũirĩtu ũyũ mũno na njamba ĩno na apostle witũ ndaiga reke nyingĩre ndĩmageithie Ngai aromũgitagĩra aromwenda aromũteithia aromũrũagĩrĩra ũkamenya nĩ ndĩmũhoyagĩra thikũ ici ndikorwo ndĩ popular mũno but I'm always right. Amen. Ndũnaigua? You're right. I'm not very popular. You're but right. I'm right. You're right. Amen. So mwĩtĩkĩre rĩu nduĩkage right. Yes. Na inyuĩ right. Baby Tops, I love you. Naromia Nyeri handũ ndĩrathire no iguire ngĩthaka kĩrĩa nĩ marakwenda atĩ ũthiũ matoe kabaga no ahoete biũ enda gũkũhikia na ndũkarege wona mũndũ wĩ serious wa gũkũhikia ũtigane na ithaka aje utia ithaka aje ni ucio kagate akwĩrire mwĩtage baba ucio warware arĩmaga matunda no macio nĩ mega nĩ healthy na nĩmũkũrĩa matunda anjĩrire atĩ ndenda gwĩka ũndũ egũtũra ririkanaga ngamũtwara kuone na maitho. Wow. You know tutige itherũka ndoi mũndũ wakwa ukona mũndũ akwendete yani wendo atĩ akuone ũguo kinya ndarũa makori kaino ngũnjire rĩu niĩ no nyona akĩrumba ũguo ndĩmwone ndĩmũrehe ha anjĩra ngũtware mwena kabagara ndanyiha Ngai ambarario Ngai amarathime thikĩria kameme wega Ngai kũigane thengiũ nĩ arĩa mareyumĩririe mũthenya wa ira tũracokeria Ngai ngatho na tũrahoera bũrũri maũndũ nĩ marathiĩ wega njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri tonane mũthenya wa Sunday itaha rĩa muoyo. Thank you. Ngoina thai atũrekeria na mũkainama atũrekeria andũ matĩra-ina atĩa nĩ mehia atĩ wangeci mwana nĩ akũboca ndarigwo see you on Sunday. Ũyũ nĩ aragũthũkia ndĩgaga nĩ ũrathũka nĩ mũrathũka nĩ ũrathũkia Ngai ndũma mwana we nĩ athũkĩte ũmũthũkĩte nĩ twakena you're looking beautiful, looking good. Apostle nĩ ndakena nĩ kũmuona Ngai amũtuge na mwĩka wega nĩ ndĩmwendete na nĩ tũkwendete mũno na njuĩrĩ ĩno ũrona ĩkũbatara gwĩkwo atĩa nĩ kwenda kaũndũ I'll deal with it. You deal with this here I'll deal with it tutige some embarrassment. This is a very high level of embarrassment. The very high level. Love you, mommy. Love you, girl. Bye. Shalom. Wow. Hey, twagethie wega rĩu tũcoke tũchague box. Shalom. Botige uwepo wape we. Ego tũkũinĩte rwega roza minene. Na mafanza Facebook rĩu makũihũrĩte gũkũ kuona ngĩtandĩkwo. Naigua kengũire ndũkanathake na maguta naigua Wangũnjiri nĩ insist ndũkanathake na wona mũndũ ndũkae kũhika ndũkanathake na ndungata yake wendo nerwo ũnjĩre nĩ ũcoka ndacokera ũrĩa uga rĩu ũrathiĩ harĩa nauga nĩ ũthũkĩtie uga we nĩ ũthũkĩtie kendike kuga wĩigue ũrĩa ndungata ya Ngai yauga matarĩ marerarĩ mũrango-inĩ ushaikuwa mumekatika kwa nyumba mamako anaamka aroria atareke wanyona mũkainamĩrĩra atĩ nĩ mehia ũrĩa twĩra mehia ndamba kũhitha mũrehu ndamba kũhitha sikati ũcio arũndikwo ndagũkĩre kũhitha mũmero mũrehu wa nguo ahota kũruta mũbuto ngũne nini sasa no mega ndingĩkararia ndĩkũmũra tukire taruka wikirwo maĩ na twĩwĩra rĩu ithura rĩguo tũkũrehete mageca gatumia kaĩ hau twahe mbeca gacambia mathai twagatara kohanĩre rĩu ningĩ nĩ twĩkĩrirwo heho
ona magesa okarugama twathaka gĩtĩ gĩaku Jehova rwanene na nĩndĩrakuona Zami nene geithĩka ndandi witũ wĩ kũrĩa Rĩmuru na Wandaro MC Wandaro nake geithĩke harĩa arĩ no rũrĩ ona tukiaragia maundu maingi turungwira ni ndi mukuru gukira ni nyendaga ukaigua abothi gikabu-ini he undu evangelist auga tabo unjire mbeca na auga ona mundu ndukage guthie kauga githire nawe ni ngumwira ucokie hura star nyitiriire guo mondo mu 6 tutena to icio nyitiriire guo tondu ndamenya rathikiririe na hau ja David rucio ni ukamenya star 466 hash na ndĩramenya Professor Mang'orio mitambo-ini Father witũ Father Murira wa Lady of Rosary Catholic Church mitambo-ini ndĩramenya Rwathi wa Jane na maitũ wa Jane mitambo-ini nikio ndĩrafiuta kanua yes you should makere kiugo gucomoka ni ukumenya thaa mũgwanja tũraingĩra kĩhunjio etaramba kũhunjio nĩ ũkũngũrana star 466 hash wamũkĩre mbeca hau no kũrengwo ciringi 50 harĩa M-Pesa wĩhotanĩre nginyagia ciringi 300 ati tunajificha kama Adam na Eva ati wangũnjira ingĩra tũna tũtirĩ nguo twatang'ĩra kwĩhumbĩra ate euco Ben wa irimo cokera rwĩmbo tũine rũrũ rwa Zami nene wangũnjira ingĩra getana mũthoni wĩkũ ithe tigathemba mwaheire na mũraima ndagĩra ngima ya kabagara ndiendaga ũguo nyendaga kũruta wĩra ũrĩa ndĩrenda ta mwiru nyumba mwatigwo murute wira mwatire mukiona TV mami wanyoke kamba gukuria ni muhoire mwokira ukarigwa tiriri mutindu mwikite tuicio irokira ku mutindu muri mureka nginya uri mutinara mumire bedroom thiete sitting room mwakia TV amanya ciaria thiku ici moe nginya cengi tutirahota kumacabi ani aje roja na bangu akora ate adunadai tunadai wacha hizo kitakuramba niliwaambiaje ushone roja leo ya burabu warauga Wangũnjiri ndiye dawa ya baby top si TikTok ukitaka nibadilike enda huko na uniseme huko anyway she's a good lady she's a good woman of God she's a mother she's our mom Davison Irungu anasema kimeumana vibaya sana nyaka undu nyuma na kokora nyuma na karinki de kora tokirega pagara yes tulia kagima kana tulia kagima ni mathaa mangima ya kagima ni lunch time mutu mwega tha ici by the way mundu onoko wathi mukawa-ini taru uguo andu ta wahirirwo muthenje geke tha ici ni makome mabundi tha ici ni hindi marathi haru kuria mariaga handu gibanda-ini watua guthi kuria ngima insist kana ngima one ya kabagara we nayo urugaga ibanda-ini ici rugira andu ngima ya kabagara very good we ukoragwo na joint ya nyama choma ta haria Charina ajau tigirira no warugira andu ngima ya kabagara nigetha ona andu metia mutwe magacoka rucio nundu wa ngima yaku guthakara we wi mucio kirugira family nigetha family yaku yothe kene marugire ngima ya kabagara Raha Premium grade 1 sifted maize flour ne mutu muthaka biũ ũrahonia no kamwe hinya wa mwĩrĩ thank you mutu ni wa kabagara na uroneka nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega ati kumbe mnaweza tense Judy Kimani hata wazazi wapatiwe heshima yao ndũngĩtinda ũkĩbica na maũndũ-inĩ mangĩ rĩu rĩ evangelist akĩingĩra gũkũ ndagĩka ithatũ na show itu ni mathaa mana koguo twina show ya twina mathaa matatũ na ndagĩka 57 imagine give respect ndagĩka icio nini tukamunengera hiyo imeturamba I like the way baby top una respect Wangũnjiri mia kwa mia na sio Wangũnjiri tu or our my elders my parents even me Oh. I'm your elder. Respect is not begged. Yes. Inajilatanga. No, I'm just putting. I respect Gatonye. Yes. So much. Yes. Yeah. Yeah. I also respect Wangũnjiri. Yeah, me too. Yeah. Yeah. Do you respect me? Yeah, very much. Very much. Very much. Very much. Do you? Do you? Not at all.
Bena wa Irimo ati watu wameingisha baridi mpaka tumesahau vile tulikuwa tunasema. Akia nani? Binya mageshasho mukogo. Ndigwa kugiteru ati thuri maretwo ngoma atiga kuga. Ndona acokia mutongo Aba woto ko yanete namba. Kone ko yanete na kia heana. Taigwa moria tunaweza piga selfie. Ate pasa Pejo binti Njoroge ate kaimemero ya Merio. Hiyo respect iko high level. By the way, for sure to delete. They lead, we follow, for sure. Blessed hunter, true. Yeah. They lead, we follow. Big up to our parents. Yeah. On a spiritual parent. Our spiritual mothers. Yes, and fathers. Our spiritual mothers. And then respect those who are in authority. Respect those God has anointed. Yes, and pray for them. Pray for them. Yes. Ona niĩ no itagigitigĩra borithi ũguo tini nyone shemu wa traffic ete nyine ati miaka yakwa ndũgĩtĩra borithi we rĩgo gũkũrĩ kwa goro mwega aiguo niĩ ndĩmona agacenjia njĩra ate twacoka cubagetina tũtiramenya tũbati kũrĩha mbiru ĩrĩkũ by the way no tũkire tũinainio tunjũgũke tũkwamĩte cubagetina It's always good and worth to respect the parents and everyone in general. Oh yes. He mũndũ auga atĩrĩrĩ atĩ naingĩra ihinda rĩega mũno tondũ korwo okĩte Friday kwarĩ thigũ kũrĩ atokora tũhambĩte metha tũngĩamenyire tũmũinĩtie tũgĩka dance challenge tũngĩamenyire no akũnjiria mbeca tũkamũthũngũthia gũkũ guothe ate mumezimwa kama kajitera Njogu Daniel. Respect is paramount. Tunaishi na watu juu ya heshima, ukweli kabisa. Wakirumba unaheshimu mafuta sana lazima. Je, ni kama uraugo gaithie Uhuru wa Kenyatta harĩa arĩ. Ai Isabeli. Ndobe ndo ndiru na shokere amba gutula guko. Tuweka nyote tuguthia yako. Ya rio riketwo kurihaga. Mageca thiko. Mwarĩkania. Acoka ta boisi. No agutwĩraga ũhoro wa mũthuri wake wa Naroko no Kajiado no. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana handa macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Nĩ thaa thita na ndagĩka 44. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Faith Kirunyu ndakuona. Ndacoka kuona andũ arĩa matũthikagĩrĩria no andũ matatwendagira wega marenda rĩu tũikarĩte kũrĩa gũtũgwĩta mũrũkĩte ati evangelist akuja siku moja muthenya wa Labor Day Mogana Diburu. Tukirumba tumejua dawa yako, but it's true, respect is paramount. Yeah, we should yeah. Lazima tunaishi. Anakono gatonya uma nogo tu. Na dararia ona darakwĩra mũgĩtĩo ora uga gĩtietagio it's and ona ti maitho na to nginya no Ngai nĩoĩ ati kwanza hii siku ya Eid Mubarak twĩkĩrĩte tubukat tobe tocagũre gĩkabu gũkũ
Oni mwiritu akunjikira butu. Ni aramenya muhoro ri ombete gutuka mbaca gukwa kiuri na kunjira wanjikire butu. Enda kumenya kana nyumu. Bthoni. Ni wenda mbutu. They are due. Umekaa sana. Ndukerege mbete gutuka gukuta botiga na ithui. Chagua kikapu. Hinya star 466 hash star 466 hash ushagura ikafu kimwe kia munyaka kwambiriria namba muginya 6 ni ukuona pop up message ucoke wikire pin na ukurengwo ciringi 50 wihotanire nginyagia ciringi 300 thiini wa chagua kikapu star 466 hash. Boni Ngash wa Mangera ti hapo kwa nania muongei sana, kwani unaweza ongea? Hapana we kayo kale wako kayo wako we siongea, unaweza ongea hapo, hata ukiongea unagonga ngwa. Kameme kayukamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabit 92.3 FM kayo kamuinge no nige tipo giturume musoma makigresha raiga tunyia tatunyau turire asa nego te ya maguta ngona ngigirwo ha evangelist na andu angi atano itakugweta ni mahoyagirwo na itakumagweta 1 2 3 4 she's one of the list. As much as she's our friend, there is that respect. The only difference between now her and my darling father, my bestie, my guy, tari warajira miharate ndo ni magomire ni undu wa license kugia goro ni dude yakwa. My father ri respect ni tofauti. Naona no tushabanie na my father wagutira gitike agoka hauge father ndo tushabanie to the out. Yeah. Which is very good. That is the bond between father and daughter is a very good bond. You know, yeah. As much as he's my father and he's my friend, both of them, yes. Na ni digeteo, ni harika flexibility. You know. Yeah. Evangelist to ya kariwe no mwashimu no ikara una nginya na tikwana na tikukwira aro father my father ne ukwira ru kumita rujani aje mzito gamurie ni aje rona atia na ici ciratuka guku mitambo ine cihia na riu ona ndironire ri 6 kwina nguri ni ukumuigua aruta hingure ngoro ndire heho na roja riu ngicire ni my brother wathiete guthomera London agicoka mukurakuru mukurakuru by the way ni kwa matiganaga na brother ya wakwa muno tete na miaka 20 twina my father wiciragia ni mabro na ma sister twiko tugitheka tuoka mwono ugi twacambia kirumba witu cambia wa mukira twacambia mami agotiri mutingicambia mundu Sadi ukianjanirio nawe thinacara turucio Friday tweko Friday tugatiga korwo kuria Kaburi haria Karioko ni garage munene muno by the way. Karioko, are you ready? Yes, na Kaburi gwiciria ni one of the oldest garage ni ciatane muno. Yes. Baba itole ria mwe aturagira matatu ku Kaburi. Yes. May his soul rest in peace. Yes. Memories. Yes, memories. No ndukana kirira. Asa ndigirira. Ore mechanic. Ali dereva no ru ngari ciake ungiendire kumura to magecagire. Utiari thimu wathi woria fara haria kanyoneketo kerwo Kaburi. Oh no. May his soul rest in eternal peace. Yes, Mr. Philip Njoroge. Mr. Philip Njoroge. Yeah. He gave birth to a serious gentleman. A very serious guy. A very serious guy.
Tugagikorwo twi kou Tussot Garage. Turehetwo ni Tussot Garage na Shell. Na wewe na garage mieneyo kana wina garage o handu hothe hari uri Kenya handu yaruma na ni uratuigwa tondu tuko tuka nginya kuuri kuyandikithia thiini wa Tussot Garage na Shell urabatara kuhinya *459*200# *459*200# ucagure option 1 ni Tussot Garage na Shell wiyandikithie. Wari kuyandikithia guno ucoka wirwo wikire details ciaku ritwara garage yaku marwa makonania ni ukiyandikithitie na physical location. Wari kiugo ni ukuheo code yaku ya mwanya. Kodi ino niyo riheaga customers aku riria moka magura indo cia Shell nigetha mona mahingura Black Seal makona kodi hau magatua makamenya ni genuine. Yes. Kumania na hau acio no megukunominate. O rira nominate maita maingi. Yes. Noguo wina mweke wa kunengerero upgrade ino ya 200,000 kana ino ya ciringi 500,000. Thank you. Ungera ndeto makiria ri ndoigere rurenda-ini www.shell.co.ke. Tutakuwa na Waimbist. Yes, tugakorwo na Waithaka wa Jane Karaiko Master himself. Ruriko. Wagasi mwana ni akomacha. Wangu zira chapati ararwo. Athi guthaka promo hede no ahunjetie. Atere ndoka kumuhe ithomo rio mothe itana muhereke ndihe biro. Akahinya play. Wagasi mwana ni akomacha. Nixon go kario kana togoka. Nixon go garaiga the chemistry between AKA Baby Top uka Nairobi great. Tunafaa kumleta jorua yako tulia. Tulia. He's coming. Ni time hapati. These guests are very busy. Ni time hapati, tutaleta jorua yako. Indeed we respect him and he's still my big bro. Yeah. We love him. Yeah. Don't know Pastor Ben do that. I don't know you the root either. Hari kirora gitio. They no ge Pastor Ben di. Ti go ge wangu jirikana fara murira. Ningi nona mundu ahikanire taru last year. Ndogithia gutare cio hiki. Nona. Zure guthikiria. Aigua ya oro akunjiki no kuhura ruja usamio. Ora mundu hikite miaka 40. Urucio gutiru ndo toy wegie kihiko. True ya. Ona nego guteithia. Oh yes, we respect them. Maria tungira wango njiri. Motungira Ben, Pastor Ben. Pastor Ben do nake riu ona no agutuhe PR. Tondu no amarika maitu. Neko agutukua nginya no ritu. He mundu taretikia atiriri ati twanyiha no nginya Miriam wa muthugure ndakuona tutire turacokereria turacokereria twikire rwimbo rwi haha kumania na nginya ciri handa thaa 7 ri Martin Wawero Masharia. Yes. Tutumia kuhuria tona mbeo yaku negeretwo kuma kuria gwacheza sita. Yeah. Makamenyithia ni wiriga kwihotanira. Ndataire ngirigana rimwe. Tandariria tiriri. Wekiri ate nigetha wihotanire ngirigana rimwe kuma gwacheza sita. Gekera ciringi 20. Kibao peke yake. Wihotana ngirigana rimwe. Na riu mundu uraguthikiriria ngimwira atia ciigi cheza sita. Malake niriaga jawa he. Ni ihinda ria kuriu. Toma kiugo kameme kuri SMS number 24224. Wekira pin yaku wihotanire nginya milioni 5. Hau. Kana wigerereki itangaro riri riri hithuki ni BCLT.